Muthenya ta uyu uria aciari a ciana iria ciciaritwo na ciega igiri cia uciari magomanite haha hamwe na ciana ciao ni umwe wa mithenya iria makoragwo makenete muno kuona ni mahotaga guikarania na andu matekumathutukania na andu maramenya wega thina uria mahitukiire. Gatakati ka andu aria mokite kuririkana muthenya uyu wa kuhunjia witikiriku kuri andu aria mari na ciega igiri cia uciari ni Sharon Wamuhu uria uri na ukuru wa miaka 23. Mundu ajuria uhana kihi marohana kiiritu riu njugaga ni ndi lesbian niguo at least diga semania na challenge ya kuhurwo na kurutwo nguo na riria ndamitire ngurubu nyingi cia andu intersex ni ndageriri kwitikira tugisha experience nao. Muturire wake ndukoretwo uri muhuthu na wahingicanire o riria aciarirwo na ciega igiri cia uciari na aciari ake na madagitari magitua itua we ni muiritu na agithinjwo kurutwo kiega kia undurume. Kiega kiria kiarutirwo bado ni ndikiguaga githiini wakwa na nigituma nginya taringi ndathie kioro kinini ngaigua ruo ndathi kioro kinene ngaigua ruo. Sharon athomeire cukuru wa iritu no kuringana nake uria iguaga na uria hana ndari na nganja we ni mundurume. Ni ndari na challenge muno tondu airitu othe ni menda gukorwo hamwe nani to maigaga ndi mwanake no ni ndageragia kwiji control na kuhitha thina wakwa. Mwana ngithinjwo tari ugeciria ni wakahiri munini ri acoke akinya miaka 11 ona riu kenda rimwe thiko ici ni aje kugia na nyondo na kiri ni aje kugia na menstruation ugakorwo mwikite ate manire icire ta muiritu no thiini wakwa ni ndire muiritu ni ndi mwanake tondu riu ni undu wa ni ndirakura nderu thiini wakwa ni ndirona mwiri wakwa ndura develop ndirigwa muno ndi mwanake. Thina uyu wa gutukanirwo kwa mwiri niguo tumite aciari makorio makamba gweterera matana twara ciana thibitari guthinjwo ona gutuika kuri na urigiti uria wagereirwo ni gutabania kuri mwana wina ciega igiri niguo kumurigiriria kunyitwo ni mirimu. Reke aciari makorwo mena wetereri na mage gukorwo mena thoni ya kuga mwana niwe maciarite ti undu muhuthu na ni ndiretikania noguo tariu ona ha twera andu marugame makurugama na ni ukuona ntamai mana kiha kinene muno no muhaka twambiriria handu kuri ciana imwe na igua ni kurerwo gutigare guthinja kana cooperate ciana kira turaiga ni riri ciega ici cionekaga gutua mundu mundurume kana mutumia icio nicio turaiga itikae guthinjwo iria kuri amwe tariu wakwena kindu gitagwo mixed gonadal dysgenesis kicio no cause cancer. Ndarutirwo kiga kia mundurume no ni tagia ntiika ni gutigara giatigarire tondu ni ndikiguaga na ni kindu kiruo muno ni njiguaga ruo ngikigua ni kimuvaga. Ikinya ria thirikari ria gwitikira andu aria mari na ciega igiri cia uciari mataro riamukiritwo wega na maihuirwo ni mwihoko wati muturire wao ni uguthii uhuthite tondu ni mekumenyekana na metikirike. He kundu ndathire town CBD ngithie kioro gia kanjo ngingira cioro cia rume in fact ni kuhuro ndenda kuhuro no haria riu ndaimire ihenya matikani attack no ni tureterera ati namba ino ndigukorwo inene tondu andu matiari na hinya ucio wa kuria kiuria kiu noga we umenyete ni murataro ukeyuga uguo marenda gutumenyithania kuri andu na matumenyerera at least mahote gutuhe mawira tariu ndathi handu ndahara sori ni ngamenya atiriri thirikari ni kungitira. Sharon ni umwe wa andu aria mari na mwihoko tondu kwa ihinda riri ona thengia wake kuga ari na uhoti wa kuruta mawira matiganite ndonaga mumwandiki no wona metikirika ni arihotaga kuimathira na ateithiriria aciari ake. Njikaraga muci hatiri undu njikaga tondu ndathi kuria wira ni kuingatwo marangetio gibandi giakwa kiraiga ndi muiritu no wanengera mundu ri akanjia gugucuku agakwira riu we ukoragwo hana ati uroka kuria wira na gibandi kiene. Mishemanio ta ino ya kwiyumiria muingi-ini niyo iteithiriirie andu aria makoragwo na ciega igiri cia uciari makahota kuonania ucamba wao na oho makahota gutwarithia na mbere ndereti ya kuria Kenya matige kumathutukania. Ngiribotera Inooro TV de Nairobi, njitagwo Gathoni Wajihia.